Mwagoithia omothe nĩ mwagoithia niĩ gũkĩmakĩte biũ mugĩte atĩ mũrenda Sabina mambo atũma ngwe thĩ biũ akuhĩ njuge kama mia cenjagio kana nĩ mũhiki mũkuonete mwĩtu atĩ nĩ maitũ mũretha nĩ kairĩtu mũkuonete kega no nĩ gwagĩthiĩ ũguo na nĩ kaimĩria Ngai mũrĩ okuo andũ a Gatũndũ mũrĩ okuo sawa jeshi nĩ yumĩte harĩa twatiganĩire harĩa muma mũkiuga mũtirĩ ũru na mũndũ ma Ngai nĩ mũmbire hau rĩu mwĩ gũkũ mũrauga tũke tũmũtware cukuru mũkauga tũke tũmũhe mawĩra waziri wanyu MP former wanyu aratua waziri mũndũ ũyũ oke ake factory akũhe wĩra nĩ tũramwĩra ũguo mũthĩ inyuĩ mwĩna mathaa ma gũthiĩ maandamano ithe mũtirĩ na mathaa ma kwĩra waziri Moses Kuria athondeke factory na kwahotekeka mũno atongorie ciana cia Gatũndũ na mũriai waziri nĩ waigua ya mathe aroiga rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka tũmũria watũreheire kĩ rĩu naniĩ githĩ mũtiraiguire ndĩ ground na nĩ ndĩranjirie Gatũndũ North ngiuga mama boys mashinani ithe itiguo nĩgetha tũthondeke twehere mathĩna-inĩ marĩa tũraumĩte thĩinĩ wamo nĩguo tondũ boy yothe ĩrutagĩra wĩra ĩkĩo kĩayo ta ĩno rĩu yatinda rehe mbica ĩno we ĩno rĩu yatinda haha ĩnogete mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia mwana wĩ kaũndũ gake ekaga ndagaga mũndũ ũkũmũteithia we ũkwenda Ngarũi agũre mbica ĩno Ngarũi ya mbica ĩno nĩ ndakũgũrĩra ciringi 10,000 ke ũyũ no Religi nĩwe ũyũ tũkũmĩgũrĩra ũ no kwenda nĩ ũmũgũrĩre mbica ya Rigiji inyuothe no kwenda gũthiĩ gũcuria gwake we no gũthiĩ gũcuria gwake gũrĩra Kagombe aya Kagombe mauga ngũgũrĩre mbica ĩyo ciringi 10,000 mandigine ti gũthambia thambagia ciana Kagombe atĩ nawe ũcarie mũhiki haha ũmũnengererie nengera ũyũ wĩna kana thengio ndauga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia ũyũ nĩ Ngarũi wa biũ no ũrĩa ũngĩ nake nũ aya ũyũ nĩ Ngarũi wa biũ no ũyũ athondeketwe na thaa na rĩu niĩ ndikiuma na mbeca icio nyingĩ ũguo waziri Moses Kuria mbica ĩno nĩ 10,000 na yana haha 10,000 na nĩ irarutwo thaa icio waziri nĩ yana 10,000 mũirĩtu wakwa rehe icio ingĩ tũrĩhe njoke njuge atĩrĩrĩ rekei tũiguithanie nĩ niĩ ndĩraria ndeke mwĩre atĩrĩrĩ tũkire gũkũ mũthenya wa mũthĩ gũsupport Ngarũi tondũ mwanake wothe na mũirĩtu wothe wĩ kaũndũ oĩ ikaraga ũkeĩkĩra tiga gwĩciria ũrĩa ũkumĩra bara ũkahũthĩrwo nĩ ateti arĩa matarahũthĩra mũtwe wega ũtinde ũkiuga mbu nao mainũkie mũcara kwoguo kaũndũ karĩa wĩkaga umĩra wĩke na niĩ ndoka mama boys mashinani umĩra tũbangane tondũ maũndũ nĩ mekĩrĩra thutha ũyũ Ngai wa muoya mũrathime Kagombe cukuru ĩyo tuma ĩtagwo atĩa arĩa tũgwetereire Mũthĩga primary na kuo twacemania na mwarimũ na twaria andũ arĩa mathomithagia kũu twamamia kuaga goodies mũthenya wa Jumatano cukuru ĩyo nĩngamarehera itangi rĩa kuma kwĩ gaf rĩa rita 10,000 nĩgetha andũ arĩa mathomithagia kũu manire thĩna wa maĩ no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wanyu nĩ ngũka tũkĩire Ngarũi na niĩ Ngarũi nĩngũtũmĩtwo kũrĩ we nĩ MP wa Kiambu taũni etagwo Mashua nĩ MP wa Kiambu taũni anjĩre na maũndũ manamo ma family ndekũhota gũka andũ mangũrehere ciringi ĩngĩ nangĩ 50,000
na niĩ to nĩ wewe mũrata wakwa ndakumagaria order cio 50,000 Kenya shillings. Thank you mũno Ngaroia, Ngai wa muoyo akũrathime. Asante sana maitho na muthenya wa ire tu akorehe mbeca icio uyu meko andũ a mbica meko rekei nĩ marĩ mũtigatigwo mũkiugatia marĩhire. haya acio nĩmegũbanga na Jumatano nĩ wa gatatũ ũcio kĩrĩkũ Jumatano yagira ingirigana handi Jumatano thank you mũno Ngai wa muoyo mũrathime. Amarada Jumatano nĩ muthenya ũrĩkũ? Wa gatatũ. Igwo gũkũ tũthiagia maũndũ ma Jumatano wa gatatũ tũhota gũgoka gatano no tũhĩngĩcio ũguo tũke gatano ũtwĩrĩte Jumatano tũgoka gatano. Haya sasa DJ, sasa mimi ndenda kumurehera ateo na twina gavana anaitwa gavana Sicily bado ngoja shika sisikii vizuri gavana Sicily wewe ngoja wewe kachini nikio rathugia mutaratara hena mundu wendagia wika miako witagwo Galuja Construction ndakona nigeguka Galuja Construction na ndena twire kanyamo karia twerea kwi Ngaruia Junior arakaraka murega Ngai akumia kitagwo Muirore njakaga na Galuja Contractors yene gwaka twakaga na turi andu register no mothe ni tuka go support Ngaruia na 10,000 ni undu wa maundu maria ekite maundu mega na mutigwo na thayo. Asante sana. Sasa nataka leo nenda kumtwara kulia riri. Nenda kumtwara kulia. Embu. Sasa tafadhali. Haya, na nitaomba mheshimiwa. Tafute makofi ya mheshimiwa gavana wa Embu, mheshimiwa Cecily Mbarire. Nitaomba hapa tukue na space. Wapige gavana Cecily Mbarire. Wajana ya kukurukutu. Ateke. Wajana ya kukurukutu. Tuweke hati ya. Watu wa Gatondo hamjambo. Murega renge. Nisalimieni kwa hewani hamjambo. Siku ya leo tumekuja hapa kushikilia rafiki yetu Ngaroia ambaye tumejuana miaka mingi na ambaye alisaidia chama ya UDA kutoka wakati tulianzia pale Kiambaa mpaka wakati Mheshimiwa William Ruto alikuwa president. Na ndio maana sisi wote tuko hapa na Ngaroia nimekuja kwa sababu I'm also the national chairman wa UDA, so nimekuja kukuambia asanti kwa kushikilia chama yetu ya UDA. Mimi watu wa Gatondo nataka kuambia tunawapenda na tunashukuru sana kwamba mmeshikilia Mheshimiwa William Ruto ambaye mlichagua kwa mapenzi mingi sana. And I want to assure you of one thing, watu wa Gatondo, especially so vijana. Mheshimiwa William Ruto na Deputy President wako na mpango mzuri ya kusaidia vijana wetu. Na mpango ya kwanza ni mambo ya County Aggregation and Industrial Parks, ambapo tunajenga factory katika kila county ndio vijana wetu waweze kupata kazi. Na mimi nataka kushukuru kijana yenu Moses Kuria, rafiki yangu, ambaye ameshikilia hiyo project kwa ministry yake. Kama sasa huko Embu tunaanzisha hiyo mradi kutoka tarehe 4 mwezi wa 8. Na tutaweza kuajiri vijana
500 kuanzisha hiyo mradi. Na najua pia hapa Kiambu nimeona gavana wenu amepeana shamba, amepeana 250 million, na hiyo kazi pia imewekwa kwa gazeti katika tendering, ndio pia tujenge hiyo industrial park hapa Kiambu. Na tukijenga hiyo tutaweza kupatia vijana kazi. Tukianza mambo ya affordable housing, tujenge manyumba ambayo watu wataweza kununua, vijana watapata kazi. Kwa hivyo hiyo ndio mwelekeo wetu na sio mwelekeo wa maandamano. Na kwa sababu niko hapa Kiambu na mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta kwa miaka mingi, na nilimshikilia akakuwa president mara 2. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na nitamwambia na Kiembu, mukegwa Kiembu, tafadhali Uhuru Kenyatta ndugetikire kureta mbara Kenya. Tigana na mundu ucio wako uria ngurareta mbara guku gwetu. Achana na huyo jamaa, wewe pumzika vizuri. We respect you. We want you to stay aside and let Kenya move on. The same way Kibaki allowed you to run Kenya bila vita yoyote. That is what a retired president does. You do not go to support, to cause mayhem and havoc in a country you have worked for 10 years as a president. We want to respect you. So mimi nataka kuwauliza watu wa Gatundu, mshikilie serikali ya William Ruto. Mshikilie chama yetu ya UDA. And I'm promising you, we will stay true to the promises ambazo tuliwapatia sisi wenyewe tukitafuta kura. Asanteni sana, na ningetaka kushikilia huyu kijana rafiki yako Ngaroya ambaye aliniimbia kawimbo huko Embu ya sisi limbarire na UDA. Ebu imba hiyo. Embu yonde ni UDA, tumeamua ni UDA, ni sisi lembalile ate sisi lembalile ate ni sisi le Asante sana Ngaroya, hiyo wimbo ilikuwa imependwa sana kule Embu, na ndio maana nimekuja siku ya leo, and we are supporting artists ndio waweze kuinuka. Tunataka yule kijana ako na talanta